Kairitu gaka karatuĩka nĩko ka mũico gwĩkora gĩterenge-inĩ kĩa mũtungatĩri ũrĩa ũhunjagia kanitha-inĩ ũyũ taũni-inĩ ya Maragwa. Nĩ ndathire rĩu tũgĩthiĩ na kũu hau sitting makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda tũkome nawe ũmũthĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ, ta mũtumia waku atarĩ kuo, aca ũmũthĩ ngwenda we ũtuĩke mũtumia wa. Karatwĩra kandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba kwa mũhunjia ũyũ nĩguo mbeca iria gegũthũkũma kahote gũtwarithia mathomo na ũtũũro wako na mbere. Ningĩ mandĩkĩte ka mũtumia waku na mũtumia waku eki etoro to gandiu kana etoro kana eku mũtumia waku toro koguo nĩ ndingĩtuĩka mũtumia wa ndingĩtuĩka mũtumia waku. Gũkinya mũrango-inĩ akĩngucia guoko, angucia guoko akĩnyita haha waist, anyita waist akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩrenda tũkome nawe na ndũkanjĩra aca kana kĩ na ndũgakane. Ningĩ matĩrĩ nĩkĩ nĩ kwenda nyanĩrĩre, akiuga aca tia kwanĩrĩra. Karauga atĩ thutha wa gũkanyita kĩa hinya na akĩmenya nĩ kohete nda, no kũingatwo kaingatirwo na rĩu ke moko-inĩ ma tata wao. Ngĩremwo nĩ kwaria, nĩguo anjĩre atĩrĩrĩ, taruta nguo. Ningĩ mandĩ ndingĩruta nguo na ndirĩ mũtumia wa na ndirĩ mũtumia waku. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wakorwo ndũkũruta nguo niĩ nĩngũkũruta mwenyewe. Agĩũka akĩruta nguo na aika maũndũ mamwe nakĩrĩkia. Akamba agatũma kamwe maĩ, nĩ mũndũ mũgĩ to nĩ tũtatũ. Akamba agatũma kamwe maĩ arehere tũtũ na rĩngĩ ona mathaa ma kũnyua maĩ ona ndiũ atĩrĩ mũno nĩ ta rĩu. Agacoka tũu tũngĩ twatigara akera kau kangĩ atĩrĩrĩ, thiĩ na harĩa ũrore, to no tũratarĩria, thiĩ na harĩa ũrore kĩndũ kĩna hau. Nĩ tũrĩ na mĩkawa nĩ tũtuaga nyeni. Akamwata thiĩ ũrore na kũrĩa kwĩna nyeni cingĩtuĩka, agatigwo na kamwe. Tarĩki 13 mweri wa Dithemba mwaka mũthiru nĩguo ndũmĩrĩri ĩgiĩ ngero ĩno yandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi ya Maragwa, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe mũhunjia ũyũ atacũkĩirio. Mũingĩ ũkiuga ciaigana nĩ ciaigana na kũrũrũngana ũkĩmenereria borithi na maabitha wathani wa matũũra. Ũkauga Maragwa tũtirarĩha tigiti na tũgũthiĩ kona ciothe tũwĩke na twĩna thimũ ũrĩa mũndũ ekũmuonera tũhũre, no macio mothe tũrauga tũtigwĩka. Rĩu ndanyitĩtwo ona tũtigwĩte kũnyitwo gwake, no nĩ aroka na gũkũ gwa cũwe wa kairĩtu kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ, akageria kwarĩria cũwe nĩgetha marohio ũhoro ũyũ. No tũkoria atĩrĩ, tondũ mwana ũyũ nĩ mũritũ na nona okĩte kũrĩa nĩgetha ethe mbeca cia kuona gĩa gwĩteithia rĩu ningĩ ongererwo mathĩna mangĩ tũkoria nĩkĩ, na nĩ mũndũ mũgima. Hau kabere mũhunjia ũyũ kũrerĩkana atigithirio wĩra mũgũnda-inĩ ũmwe ta mũrũgamĩrĩri mũnene, thutha wake gwĩkũĩrwo atĩ atũraga hahamaga na kwagania ciana cia tũirĩtu. No ciana icio nĩ irokaga ikariboti kũrĩa wabici, twariboti tondũ tũkĩmwĩta arĩ mũhunjia niĩ ona niĩ ngakararia tondũ twanakorwo tũkĩhunjia nawe kũrĩa Maragwa. Niĩ ona niĩ ngakararia ngauga ndangĩka ũguo. Mũhunjia ũyũ na ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ augĩte honge cia ũthuthuria na igoti nĩcio ciĩna itua rĩa mũico rĩa mahĩtia marĩa aracukĩrwo nĩ andũ a itũũra. Nĩ ũhoro wothe mwarie na akorwo nĩguo nĩ ũgona gwĩ thirikari na nĩ ndiye niĩ ĩkagwo ũhoro ũkamenyeka ũrĩa ũhana, akorwo nĩ mũndũ ũrenda gũthũkia rĩtwa agakĩoerwo makinya marĩa abatiĩ gũkĩoerwo. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Josephat Kinyua eranĩire atĩ ekũrũmĩrĩra ndeto ĩno na atigĩrĩre kĩhoto gĩa kairĩtu gaka nĩ gĩathingatwo, no thuthuria warĩka na mũhunjia anyitĩkane na mahĩtia ndekwĩrica rũcamio rwa watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.